O rĩngĩ nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria harĩa tũkoragwo tũkĩrora njorua cia wonjoria arĩa magereire maũndũ matungu thĩinĩ wa ũtũũro makĩgiginyana nginya makĩaga gũkinyanĩra, tũgathoma hamwe nao ona ningĩ tũkarora ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũria. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratũngana na Gaciĩ wa Kamau ũrĩa wambĩrĩirie wĩra wake na mĩaka 22 akĩũmĩrĩria nginya agĩtuĩka mũndũ wonjoretie na akaruta wĩra na njĩra yerekereire. Nĩkĩ tũrore rũgano rwake, nĩ njũĩ onawe nĩ ũgũthoma oro kaũndũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ ta kũgĩa na kĩoneki. Kĩoneki gĩturagĩra njĩra ona kũrĩa gũtarĩ. Itĩna-inĩ ritũ rĩa njorua cia wonjoria tũratũngana na Benjamin Kamau ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa Target Offices. Ũngĩthiĩ matũũra-inĩ maingĩ ũgũkora mbeũ njĩthĩ matarĩ na mawĩra, ũndũ ũrĩa ũmakagia Benjamin. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 22 na thengia gũthomera kothi ya IT, Benjamin etĩkĩtie ndabatiĩ kwandĩkwo nĩguo atwarithie kĩroto kĩa mũndũ ũngĩ na mbere, no abatiĩ gũkorwo agĩtwarithia kĩroto gĩake na mbere na kũhingũra andũ aingĩ mĩeke ya mawĩra, kũnyihia mathĩna bũrũri-inĩ hamwe na kũrehe ũgarũrũku wa kĩwonjoria. Thutha wa kuona gũthĩnĩka kwa onjoria anini na anene magĩetha handũ ha kũiga wabici, Benjamin onire mweke wa kĩwonjoria na kwambĩrĩria Target Office o ta ũrĩa we aratarĩria. Target Office ĩrutaga wĩra wa gũteithia andũ arĩa marutaga biacara kũ save mbeca iria ciũkaga mũico wa mweri iria twĩtaga expenses. Tũkamahe handũ ha kũrutĩra wĩra, tũkamahe mawabici, magacoka tũgakorwo na indo marateithania, indo twĩtaga shared resources. Mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgiragia andũ aingĩ kwambĩrĩria biacara nĩ capital. Hihi no tũtarĩrie wambĩrĩirie na mbeca ta cigana? Tondũ degree ĩrĩa ndekire yarĩ ya IT, koguo ndambĩrĩirie na wĩra wa kwendia computer taũni. Ndathiaga kwĩ customer ngamoria indo iria marenda, makanjĩra tũrenda kĩna, tũrenda kĩna, ngacoka ngaithiĩ gwa supplier ngamwĩra ndĩna customer ũrenda indo ici, ngeyarĩrĩria akahe na thirĩ, ngatwarĩra customer na ngakĩhoya customer arĩhe nĩguo hote kũrĩha supplier. Koguo ũguo nĩguo ndambĩrĩirie biacara. Thutha wa gũcera Target Office tũrakũria rumu itiganĩte cia maobici ma andũ makĩruta mawĩra matiganĩte. Mũhotaga atĩa gũcokanĩrĩria andũ aya nĩguo moke hamwe? One part ya IT nĩ kũ-share resources. Koguo ũgakora hena applications nyingĩ ci in one computer na ciothe irahũthĩra computer ĩmwe. Koguo in the same breath, ũguo tu na harĩa ndambĩrĩirie rĩu no gũ-combine ndacombinire maũndũ macio merĩ, ngĩona ona andũ no mahote kũruta wĩra handũ hamwe. Na no ũngĩrora mĩkawa, mũkawa ndwakagĩrwo mũndũ ũmwe, mũkawa wakagĩrwo andũ aingĩ, hagakorwo na rumu nyingĩ, andũ aingĩ magakoma kũu. Koguo kĩũria kĩarĩ nĩkĩ gũtakoragwo wabici andũ mangĩkorwo me hamwe, ĩgakorwo ĩgayanĩtio andũ me wabici icio na mararutĩra wĩra kũu. Thutha wa gũcerera Target Office no wĩcirie nĩ parking ya ngari. Nĩkĩ gĩtũmĩte gũkorwo gũgĩcorwo marũri maya? Idea itũ nĩ kwaga gũkorwo twĩ too traditional. Tũtirenda gũkorwo twĩ ta wabici iria cia tene ũrĩa andũ makaga tu no block ũgwĩkĩra tairo, na ũgekĩra ceiling na ũgakorwo wĩna wabici. Tũrenda andũ makorwo na environment ya makorwo maraigua me comfortable, mena environment maraigua me akenu, handũ mũndũ angĩruta wĩra mathaa maingĩ na angĩkena gũkaga wabici. Ti kũigua ndakaigue tarĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo, aigue tarĩ mũciĩ ũngĩ arathiĩ. Koguo nĩ tũgeragia mũno to work on the look and feel. Ũndũ ũmwe ũragucĩrĩria maitho maitũ nĩ kuona mũkawa thĩinĩ wa wabici. Tũrendire kũmenya gĩtũmi kĩa itua rĩrĩ. Tũgeragia mũno gũthondeka wabici ũndũ hatirĩ bata waku gũthiĩ nja gũcaria kĩndũ kĩngĩ nja. Koguo ũgakora hena handũ ũngĩrĩa, hena handũ ũngĩnyua cai. Mwonjoria o wothe ũrabatara handũ ha kũiga wĩra wake, ũrĩ mũnini kana mũnene, acerera Benjamin, thĩna wake no ũgũthira kũrĩa wabici igayanagio kũringana na ibataro rĩa mwonjoria. Andũ arĩa ndoĩ na ndonire mekũbatara nĩ andũ arĩa anini arĩa marambĩrĩria, arĩa marambĩrĩria biacara ciao, metagwo startups. Startups nĩo makoragwo na mathĩna ma gũkorwo handũ hega na makorwo magĩ spend mbeca nini. Koguo acio nĩo ndambĩrĩirie gũcaria mũno, andũ marauma university, andũ matigĩte wĩra handũ marenda kwambĩrĩria biacara ciao, acio nĩo ndambĩrĩirie nao na kũgeria kũmera. No ũguo tũrathiĩ tũkũrĩte nĩ tũrona ona kambuni ici nene nĩ cirona hena bata wa gũkorwo me handũ hena marasave mbeca. Kĩndũ kĩmwe gĩatũmire Benjamin kwambĩrĩria Target Office nĩguo kũrehe onjoria matiganĩte hamwe nĩguo kũmanyihĩria mathogora ma kũiga wabici. Hihi no tũtarĩrie mathogora manyu matariĩ atĩa? Twĩna package ĩrambĩrĩria 8,500, 8,500, na wĩna package ĩyo wĩna handũ ha gũikara, wĩna internet, wĩna wabici ũngiuga nĩ yaku, wĩna wabici ũngĩkĩra invoice-inĩ na business card na website, wĩna receptionist ũramenya kambuni yaku ĩho, na wĩ handũ hega, handũ hena igweta. So ũkona for that, for 8,500 ti kũndũ kũingĩ ũngĩona kũndũ mbeca ta icio cina services icio. Mũndũ ũtarenda wabici nene mũmũrũmbũĩtie atĩa? Twĩ handũ twĩtaga shared space. Shared nĩyo ngugaga ya 8,500, koguo wĩ mũrĩmi mũnini kana mũndũ ũrambĩrĩria, kana mũndũ ũtokaga wabici kaingĩ, no woe package ĩyo, na ĩyo ĩminaga, it guarantees woka wabici no nginya wone handũ ũngĩikara. Mũndũ ũrakũra ndaga mathĩna aratũngana namo akĩrera, no tũtarĩrie moritũ mamwe wanatũngana namo? Kwambĩrĩria kwarĩ kũritũ mũno, na to mbeca ona kwĩra andũ kĩrĩa ũreka, tondũ andũ nĩ moĩ magĩthiĩ mĩkawa matirĩ na thĩna wa gũthiĩ mũkawa na makaheo rumu ĩmwe magaikara kũu, no kũmera ũhoro wa wabici mũtugo nĩ atĩ ũthiaga ũgacaria space yaku wĩ wiki, ũkarĩha rent, ũkamĩgayania, ũkandĩka receptionist, na internet, ũgekĩra internet, ũkerutĩra maũndũ macio mothe. Koguo ũguo nĩguo andũ moĩ mekaga. No rĩu kũgeria rĩu kũmera atĩ hena ũndũ ũngĩ, atĩ to nginya wĩke maũndũ macio, no ũthiĩ handũ na nĩ hegũgũteithia. Ĩyo process yarĩ ndaihu mũno ya gũtarĩria andũ, na yarĩ cost nene mũno ĩtagwo education, tondũ no njũke ngwĩre ndĩna virtual office na ũnjĩre ĩ, no ndũnamenya kĩrĩa ndakwĩra. Koguo no nginya ngũikarie thĩ na ngũtarĩrie na nguonie benefits cia maũndũ macio. Koguo harĩ haritũ mũno kwambĩrĩria. Kũringana na Benjamin, mũndũ wothe abatiĩ kwambĩrĩria kĩroto gĩake, no ti gũkobia kĩrĩa kĩambĩrĩirie. Ndingĩenda wambĩrĩrie ta ĩno, tondũ already hena mũndũ ũramĩruta. Koguo rĩu rĩ, we woka kwambĩrĩria, woka kũrehe competition na kwĩna arĩa me mbere. No ũngĩenda kũmĩambĩrĩria rĩ, angĩkorwo hena ũndũ ũrakũgucĩrĩria, ũndũ ũrona andũ arĩa mekuo tiguo mareka, ambĩrĩria na wambĩrĩrie wĩna kaũndũ kau ke different, ũkorwo wĩna difference na ũndũ ũrĩa ndĩreka. No ti atĩ ũke haha ũrore ũrĩa njakĩte, we ũthiĩ woe handũ nawe wake, hatirĩ ũtiga, hatirĩ ũndũ weka. Koguo geria wone kĩndũ different, kĩndũ ũngĩka, na ĩyo nĩyo ndeta entrepreneurship. Entrepreneurship nĩ gũkorwo na a different idea for something, do something different, ĩka ũndũ ũtiganĩte na ũrĩa andũ mareka. Ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda, Benjamin aratũtarĩria kĩoneki gĩake kĩa mĩaka ĩgũka. Tũrenda gũthondeka industry specific offices, koguo ũkona ta rĩu, ũgakorwo ta rĩu architects, tũkauga no twake a space ĩkorwo ya architects nĩguo magakorwo magĩteithanagia, na also to spread the idea from Kenya only, rĩu tũthiĩ mabũrũri mangĩ Africa, tondũ ona mũno marakorana nĩ mekũ-need the services. Gũtirĩ mũnini mũkĩa na njamba nini ndĩnyakagwo. Benjamin nĩ mũhiano mwega kũrĩ mbeũ njĩthĩ nyingĩ arĩa maretha mawĩra na kũmonia mĩeke ya kĩwonjoria ĩkuo, bata nĩ gwĩka ũthuthuria na kũrũmĩrĩra kĩroto gĩaku. Rũgano rwa Gaciĩ wa Kamau nĩ weiguĩra ũrĩa agire gũkua ngoro, akĩĩrutanĩria, akĩũmĩrĩria nginya agĩtuĩka kĩrĩa atuĩkĩte mũthenya ũmũthĩ. Onawe mũrori wakwa nĩ njũĩ mũthenya oro ũmwe, onawe no ũgakinyanĩra, ũgacĩre thĩinĩ wa kĩwonjoria na maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩembembana. Tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra rĩ, nĩkĩ tũkorwo tũkĩrora uge wa ũmũthĩ. Ũtonga wothe wa itonga 25 iria ng'ũũ bũrũri-inĩ wa India mũigana wa dora bilioni 178 iria nĩ ũndũ ũmwe na ũtonga wothe wa bũrũri wa Ukraine. Gũtuĩkaga ũngĩenda gũthiĩ haraya ũthiĩ mũrĩ aingĩ, na ũngĩenda kũhiũhahiũha ũthiĩ ũrĩ wiki. Tũkwamba gũikĩrio hanini tu thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria nĩ tũgũcokereria na tũgĩikĩrie no ũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook. Ũngĩthiĩ mwena wa SMS nĩ 21182 na no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter hashtag kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Nĩ tũgũcokereria gwa kahinda gatarĩ kũnene.